Makĩaria marĩ thibitarĩ-inĩ wa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia thutha wa gũthecwo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19, mũrĩithi wa Kang'ara na Geoffrey Mũrĩmi momĩrĩirie andũ maumĩre kwa ũingĩ nĩguo nao mathecwo. Andũ a Ndia aba nĩ bakuhĩ no moke na makathecwo, kwoguo mũndũ ndagetigĩre na ndakaringĩrĩrio. Mũrimũ ũyũ wĩkuo na nĩ ũragire andũ mũno. Mũndũ it is better, prevention is better than to cure. Gĩkundi kĩa aikari nĩ kiumĩrire thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Sagana na kũiyũkia njanjo ya kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kũrĩ na ceceni inya iria iraheanĩrwo njanjo ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya, Sagana, Kĩmbĩmbĩ na Kĩanyaga. Yakwa ĩ mwĩrĩ na especially mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ kana 58 nĩ metĩkĩre kwĩyumĩria maheo njanjo tondũ noguo mangĩhota kwĩrigĩrĩria. Mũrĩmi augĩte atĩ ũheani wa njanjo ĩno nĩ wa bata kũrĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga na bũrũri mũgima nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ magitĩrwo kumana na gũtambĩrio mũrimũ wa COVID-19. Ma president ona president Uhuru nĩ arathecirwo, ma president marĩa mangĩ nĩ mathecetwo manja. Ndawa ĩno nĩ testĩtwo na ĩtingĩretwo gũkũ o ũguo. Kwoguo nĩ ndoria andũ a Kĩrĩnyaga othe matige gwĩtigĩra. Atongoria aya no morĩtie thibitarĩ ũyũ wa Sagana gwakĩrwo rũgiri nĩguo kũgitĩra arwaru me thĩinĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.